Nĩ ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Ma na Mwathani agocwo. Kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie, tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra Rwĩga rwa Mana. Tũgĩthiĩ na mbere kũrora ũrutani ũrĩa tũkoretwo tũrĩ naguo, tũngĩka atĩa nĩgetha Ngai atwambararie. Ũyũ mwaka nĩ tũretĩkia Ngai nĩ egũtwambararia tondũ ĩyo nĩyo thimu itũ, mwaka witũ wa kwambarario. No tũgacoka tũkeuria atĩrĩrĩ, no kũhoya tũkũhoya Mwathani twambararie, Mwathani twambararie, kana he ũndũ tũngĩka nĩgetha tũrurumũkie kwambarario nĩ Ngai. Hena hena cabi tũngĩhũthĩra nĩgetha tũhingũre mĩrango itũ ya kwambarario. Tiga kũhoya rĩ, he ũndũ tũngĩka? Ĩĩ, tũhoye, tũrĩre na tũmathe Ngai, no he ũndũ ũngĩ tũngĩka nĩgetha tuone Ngai agĩtwambararia mwaka ũyũ wa 2023? Tondũ reke ngwĩre, thimu itũ ya kwambarario nĩ gũkinyanĩra na Ngai nĩ egũtwambararia. We ndũgũthiĩ na mbere kũ operate the same level ũkoretwo ũkĩ operate, ndũgũtũra ũrĩraga. Ngai nĩ arakũhea new theme. Ona maandĩko maigaga atĩ kũrĩra nĩ ũtukũ no kĩrĩro nĩ gĩũkaga rũcinĩ. Rĩu we nĩ hihi mĩtheko nĩ yũkaga rũcinĩ. Rĩu mĩtheko yaku nĩ ĩkuhĩrĩirie, nayo nĩyo tũreta kwambatĩrio. Ndũgũtũra operataga at the same level. Nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha tũkĩhiũhia hiũhie kwambarario nĩ Ngai? Ũguo nĩguo tũreũria. Na reke ngwĩre, Ngai ndarĩ na thĩna wa kwambararia ciana ciake. Ndĩrenda tũrore ũrĩa tũngĩkena nĩgetha twambarario. Ĩĩ, rĩu ũmũthĩ ndĩrenda tũrore cabi ĩtagwo gĩkeno kana sherehe, celebrations. Ĩ rĩu celebrations rĩ, ndĩa ndiũĩ kana nĩguo tũngĩmĩta na Gĩkũyũ, gũkena, gũkena nĩgetha twambarario. Ĩ nĩ ũĩ thimu nene mũno thĩinĩ wa maandĩko ĩkoragwo ĩrĩ celebrations. Ona ũngĩthoma Kĩrĩkanĩro gĩothe from the Old Testament to the New, thimu nyingĩ ikoragwo ci cia celebration. Gũkorwo kũrĩ theme iria andũ mekaga atĩa? Marĩraga, magĩcakayaga, makĩumaga irio nĩgetha mamathe Ngai. Thimu ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa maandĩko nĩ ya celebration. Ona nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo feasts in the Old Testament, na icio ciothe cia feast nĩ kuga mũrĩe. There is the feast of the Passover, ĩyo nĩ kũrĩa andũ marĩaga, no nĩ magĩathaga ũrĩa megwĩka atĩa, ũrĩa mekũrĩa. Nĩ kũrĩ ingĩ ciĩtagwo the Feast of the Tabernacles, kwanja icio nĩ thikũ 7 ĩ andũ marĩaga me mbere ya Ngai no gũ celebrate. Na he andũ Ngai ameraga nĩ wega mũgokaga rĩmwe, ĩ gĩcunjĩ gĩa 10 gĩkĩ mũrutaga rĩ, break the tithe nĩguo maandĩko magĩtaga, mũkarĩa mũrĩ hamwe nĩgetha kinya ũrĩa ũtarĩ kĩndũ akagwĩra akarĩra hau. Thimu nene mũno thĩinĩ wa maandĩko ĩkoragwo ĩ ya celebration gũkĩra thimu ya kũrĩra, gũkĩra thimu ya gũtukia gĩthithi na gũcakaya. Ona no maandĩko mamwe tu metagwo macakaya, na nĩ manini mũno, na mau marĩ macakaya ma Jeremia, maya mangĩ nĩ thaburi na nĩ nyĩmbo. Yani nĩ kahinda tu ga gũkena na gũ celebrate. Nĩ kũrĩ andũ metĩkagia atĩ nĩgetha Ngai akũigue no nginya ũtukie gĩthithi, no nginya, na nĩgetha wonekane wĩ mũthingu mũno no nginya ũtũre ũrĩraga, no nginya ũtũre ũcakayaga. Aca, macio nĩ maheni ma Shaitani. Reke njuge ũguo, gĩkeno kĩa Jehova nĩkĩo hinya witũ. Maandĩko kwano ndaugaga atĩ nĩ ngũkena ndĩrĩ mbere ya Ngai. Thimu nene mũno ya maandĩko nĩ gũkena. Ona Jesu, nĩ kũrĩ hĩndĩ Ayahudi maigaga ũyũ mũndũ kuma rĩrĩa okire no kũrĩa na ndahingaga, kinya magathiĩ kũmũria, we waga kwĩhinga irio nĩkĩ? Na nĩguo twĩnyerekagia gũkũ tũkĩhinga. Akiuga rĩu rĩ, kwanja maugaga atĩ we wĩ gũkũ no kũrĩa, no kũrĩa. Kinya hĩndĩ ĩmwe Jesu akiũria, ah, no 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 mehinge ndĩ nao? Nĩguo oragia, hihi rĩrĩa ngathiĩ nĩ makehinga? No gaka nĩ kahinda ga kũrĩa. Na reke ngwĩre, my brother na my sister, celebration nĩ cabi ũngĩhũthĩra nĩgetha unlock potential yaku ya kwambarario nĩ Ngai. Maandĩko mothe nĩ ibuku rĩa Nehemia 8 kono nyambĩrĩrie mũraini wa 9. Gaka nĩ kahinda andũ maiguire kiugo, magĩcakaya, makĩrĩra, makĩrĩra. Ii, Ngai akĩra Nehemia andũ aya momĩrĩrie, momĩrĩrie. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, ningĩ Nehemia ũrĩa warĩ barũthi wa kũu mena Ezra mũthĩnjĩri Ngai na mwandĩki marũa hamwe na Alawi arĩa marutaga andũ makĩra andũ acio othe atĩrĩ, no nĩguo Ngai arakwĩra, mũthenya ũyũ nĩ wa ũmũthĩ nĩ mwamũrĩre Jehova Ngai wanyu, mũtigacakae kana mũrĩre. Iu ũrĩa ũtũraga ũcakayaga ũkĩrĩraga, nĩ gũkorwo andũ acio othe nĩ marĩraga maigua ciugo cia watho ũcio. Nehemia akĩmera atĩrĩ, thiĩi mũgekenie na irio iria njega, thiĩi mũrĩe, korwo nĩ kanyama choma, korwo nĩ kagũkuo, thiĩ ũrĩe irio iria njega. Irio iria njega kũrĩ we nĩ kĩĩ? Korwo nĩ cũrũ wa mũkio, thiĩ ũrĩe irio iria njega na mũnyue indo iria irĩ mũrĩo. Thiĩ nyue gĩcota kĩrĩa wĩriragĩria, korwo nĩ gathubu, thiĩ Thiĩ ũnyue gathubu, okorwo nĩ gacũrũ, thiĩ ũnyue gacũrũ. Na indo iria na indo imwe mũhe arĩa matarĩ na kĩndũ mathondekeirwo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwamũrĩre Mwathani witũ, mũtikagĩe na kĩeha. Amen. Nĩ gũkorwo gĩkeno kĩa Jehova nĩguo hinya wanyu. Maandĩko mega mũno. We ũtũraga ũcakayaga, ũrĩraga, ũtũkagia ũtukagia gĩthithi, wĩhikaga maita maingĩ gũkĩra marĩa ũrĩaga. Ngai arakwĩra gĩkeno kĩa Jehova, gĩkeno kĩa Ngai nĩ rĩrĩa wĩna hinya, nĩ rĩrĩa ũra celebrate, nĩ rĩrĩa maũndũ maku, you know, you are happy, rĩrĩa ũra smile, ũtũraga ũsmilaga, ndũtũraga ũtukagia gĩthithi. Smile nĩ yatũrataga Ngai gũkĩra gũtukia gĩthithi. That one I can tell you. Tondũ Ngai nĩ akenaga rĩrĩa ciana ciake ciĩna hinya. Nĩ ũkwenda kwambarario nĩ Ngai mwaka ũyũ wa 2023? Nĩ ũkwenda kuona Ngai agĩgwĩkĩra maũndũ? Hihi wana try so many strategies, ko tangĩgĩ try strategy ya celebration mwaka ũyũ handũ ha kũrĩra tondũ nĩ mũhũrirwo rĩ, Paulo na Sila na mwĩ njera rĩ, handũ ha gũcakaĩra ũrĩa mwĩ miserable rĩ, kamũtangĩambĩrĩria rwĩmbo, "Ngai witũ nĩ mwega, Mungu ni mwema, ametenda mema," ko tangĩambĩrĩria rwĩmbo na wone Ngai akĩhingũra mĩrango ya njera ĩyo akwambararie. Nĩkuo ũtũraga ũcakayaga, no kũrĩra, no kũigua kĩeha. Ngai arakwĩra iga nguo cia kĩeha tĩri-inĩ icio ndambũkangu, wĩhumbe gĩkeno gĩake. Ĩĩ, tondũ nĩ aracenjia rwĩmbo rwaku na nĩ aracenjia theme yaku mwaka ũyũ wa 2023. Ndĩramenya nĩ ũthiĩte na mbere, no ithuĩ no tũgũthiĩ na mbere kwambarario. Tokorwo ndũnambarario January kana February, twĩ March, ũrarigwo, "Mwathani, is it?" Yes, rĩu rĩ ndũgĩ try ya celebration, ĩka birthday, ĩtĩra andũ gakeki, rĩai hamwe, cokeriai Ngai ngatho, aka kĩgongona, ĩra Ngai nĩ thengio. Okorwo nĩ kĩ, okorwo nĩ karuga fulani, nĩ wagĩa kana, celebrate. Tiga kuga, "What is there to celebrate?" Gĩa na ngoro ya celebration na Ngai ndegũkorwo na thĩna wa gũkwambararia. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, na watũririkania atĩ gĩkeno gĩaku nĩ hinya witũ, na watwĩra atĩ nĩ ũkenaga rĩrĩa ũrambararia ciana ciaku. Na nĩkĩo ingĩhoera my brother na my sister, ũngĩmateithia kũrĩa matũraga macakayaga, matukĩtie ithithi, mena kĩeha. Mwathani, ũngĩmateithia mwaka ũyũ tũhete, maige kĩeha thĩ na matuĩke andũ a gũkena, matuĩke andũ a celebration, tondũ gĩkeno gĩaku nĩkĩo hinya witũ. Thĩinĩ wa family ciao, reke ma celebrate. Thĩinĩ wa biacara ciao, reke ma celebrate. Mawĩra-inĩ mao, ũtungata-inĩ wao, relationship-inĩ ciao, Mwathani, mahe reason cia gũ celebrate, matigatũre macakayaga. Nĩ twagũtea na twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia, amen, amen. Nguga Ngai akũrathime na gwĩke wega. Niĩ nĩ ndakena, ndacokia ngatho nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe nani na kũnyũmĩrĩria through your fellowship, ona message ĩyo ũrandĩka na gũshare message ĩno rĩ, nĩ ngenagia mũno. Dada yangu, ndugu yangu, nĩ ngwendete. Ngai akũrathime na gwĩke wega, na ũrĩa wambararagia ciana ciake athiĩ na mbere gũkwambararia. Asante sana, tindia thayũ, Ngai agwĩke wega.